Gagocokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV. Good morning, good morning, good morning. Ni rucini rwega twaheo ni nyene ni muthenya mweru shua nigetha tuthie tukahunjie wega wake na tuthie tukagane mawega make. Gagocokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo thurite Kameme TV tukorwo tukiaraniria nawe rucini ruru tumenye bururi witu ikarite atia tumenye maundu maikarite atia na tumenye bururi uri uragithie na mbere na kwigariura. Karibu sana thiini wa ndereti ya Cararuku ni njitagwo Ndung'u wa mburu gwitu ni Karatina ya kuria Lari thiini wa county ya Kiambu. Twi haha twina majority leader wakwa mundu gwitwo Ikonya Anthony Ikonya na ni MCA wa kuria Kiambu town na hena barabara ya kuma haria Delta wingire uguo nginya igii iyo bara ni werire andu Ikonya na mutire mweka undu itambikira rami no uguo augire hakuhi mieri iri mithiru mwaka wa thirikari gucenjira cenjagia na ni wera guthiaga koguo ndonore itambikira rami hena timeline. No, you cannot give timeline. That's a national government. Yes. There is space more than Magdina Beleri. There is a lot of changes. It can, saying that is exactly this date. No. That one. I agree with you. I agree. Na twina mundu gwitwo Moses Kanyira na twina Mheshimiwa Kimani wa Ngojiri kwao ne kuria Bahati thiini wa county ya Nakuru. Thank you very much ni undu wa koroka rucini ruru. Ukinyita gatheti ya The Star uthie karatathi kana namba 7 yaririirie horo wigie governor wa Kiambu baba yao kana Ferdinand Waititu. Orire mihango ya umomori wa nyumba hamwe na biashara iria iri hugururu-ini cia njui irathie na mbere na kunyita thinga. Atongoria matiganite ni maramenereria itua ria nema hari umomori uyu majiririo matongoretio ni governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu baba yao akiuga ati handu ha kumomora nyumba iria cihuthirite mabilioni ma mbeca gukorwo cigiakwo andu makorwo magithamia rui. Mihango ya umomori wa nyumba hamwe na biashara iria ciakitwo hugururu-ini cia njui no itanyitwo guthii na mbere ica ikuhi hari kumomorwo kwa ruthingo rwa ihoero ria Oshwal muciini munene wa Nairobi. Mihango ino ya umomori ni tuthurite haho ona ndugamano gatagati-ini ka muingi uria tigitwo te kumenya kuria ukurura makiria kaunti-ini ya Nairobi. Gutiri undu ugukorwo kirugamia mihango ya kumomorwo kwa nyumba ici ona thutha wa atongoria matiganite megatu kuingirira umomori wa nyumba iria iri hugururu-ini cia njui. Kama mtu ambaye amekuwa na historia ya Nairobi, mimi Nairobi pale nimelelewa pale na nimekuwa deputy governor wa Nairobi. Mambo ingine mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji, mimi hapana support. Akiaria hindi ya igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini wa PCA wa Kikuyu, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nianirire king'ang'a-ini aria mehugururu-ini cia njui nio mabatie kumenya uria megwika no ti kumomorirwo nyumba ciao. Kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Umomori wa nyumba ici arejire mo ya kukio ugumania guko bururi-ini. Waititu niokiriria thirikari na kuga guti undu ungicenjia indi no hathara aria mahutitio ni ndeto ino maratara. Kile kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi beleni ilikuwa ni mashamba. Nairobi beleni kulikuwa na mashamba freehold. Na ndio umeona juzi ule mzee ameshikwa na drama kubwa sana, ule Mburu amewachiliwa kwa sababu title deed yake ni genuine. No atungatiri kuma mwena wa Meru ni manyitete itemi umomori wa nyumba ici makiuga ni ikinya rimwe ria kuhurana na ugumania. Kama ilikuwa shamba ambayo imepita mto, hakukuwa na riparian, ilikuwa title deed ni ya mtu mmoja. Yule mtu alinunua hiyo plot hakupimiwa ati mpaka hapa ndio kwako. Na sasa maneno ya riparian ya 30 meters imekuja wakati wa Mishuki akiwa minister wa environment. Andu acio mahetwo nyumba icio maheirwo na njira ya ngukumio kana njira ya corruption ni thirikari iria ciari kuhingo yo na thirikari icio ciari na map na thiini wa any other country iria yarageria woro wa planning urban planning ni tuyo na map na urban planning and rural planning ne variaga muno indo tairia national resources. Umomori uyu no urathie na mbere icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV rito riakwa ni Wanjugu wa Wachira.
nĩ ũndũ ũtuthũrĩte ndereti nyingĩ mũno kana nĩ ũndũ ũrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno gũkonekana ta gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu arang'ethanĩra na mũtongoria wa bũrũri, gũkonekana ta mĩario yake ĩrathiĩ na mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri hihi arakorwo akĩenda. No gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ right ya kuga ũrĩa hakiri ciake arona kwagĩrĩire, na gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gũkorwo akĩyaria meciria na ngoro yake. No rĩu rũcinĩ rũrũ ndĩrenda twarĩrĩrie tũmenye atĩrĩrĩ gĩtũmi biũ gĩa gũkorwo gũkĩmomorwo nyũmba ici rĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩho nĩkĩ, na hena bata wa gũthiĩ na mbere na kũmomora nyũmba ici nĩ tondũ nĩ ũhoro wa ma hena mbeca nyingĩ mũno cirakorwo cikĩhũthĩrwo gwaka manyũmba maya manene, na ũgatuĩka atĩ kũrĩ andũ na ũgatuĩka atĩ andũ arĩa makorirwo magĩaka nĩ mabuatirie kana nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Koguo rĩ, nĩ wega nyũmba ici ithiĩ na mbere na kũmomorwo kana twĩke ta ũrĩa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao arauga mũndũ amenye kũrĩa egũtwara rũĩ angĩkorwo nĩ akĩte hakuhĩ na hũgũrũrũ cia ruo. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6. Rekei twarie ndeto ĩno Cararuku. Nyambe njũrie kĩũria very simple, nĩ mũkũnyita mbaru Ferdinand Waititu gavana akiuga wedara support kũmomorwo kwa nyũmba tondũ it is a very expensive affair na mũndũ no athamie rũĩ? Well, itana comment yugo nĩ gwenda gũteithia mheshimiwa we haha wanyitha ndĩmũrĩa atĩrĩrĩ, ndaigua nĩ arogetio nĩ bunge the system ĩrĩa mangĩka hũthũ mũno na nĩyo katiba-inĩ rĩ, ũcarie mũjumbe waku ongo ararĩ involved no ũhoro ũcio rĩ, gwĩka impeachment down yagĩrĩirwo gĩceria kana tiguo do impeachment, ũcarie mheshimiwa waku harĩa rĩ agĩkorwo nĩ involved ta tũngĩkĩra harĩa othe rĩ, ta ũhutia andũ a bahati rĩ mahota kũrwana rĩu nĩ ũrama insult kuga in general nyito muongo nĩ MCA kana ongo nĩ mũjumbe, you have right to do impeachment. Mũjumbe wakwa we nĩũrahakirwo na ndĩronire system nĩ ĩno na we rĩu nĩ tũkwambĩrĩria process yake ya impeachment. That is the law, tũtiĩ gwĩkĩra in general na nĩ yagĩrĩire na nĩ njega tondũ mũndũ angĩhia rĩ moko-inĩ make maraiya tũka nyũmba-inĩ. Speaker arakiugire horo ũcio nĩ ũgũtuĩrio rĩ, nĩ ndĩreciria nĩ PR. Nĩ PR, gũtirĩ kĩndũ gĩgũtuĩrio. I agree with you, gũtirĩ kĩndũ gĩgũtuĩrio, that one I agree. The only the best system nĩ arĩa mathurire mũndũ ũcio gwĩka atĩa, no ĩno nĩ PR, gũtirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ. I agree with you 100% my brother. Tũka rĩ ũhoro wa Waititu haha rĩ, in one or the other haha hena ciũria nyingĩ mũno twagire kwĩyũria, na nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ tiga matana understand Waititu na njĩra njega rĩ ũrĩa araugaga rĩ, na rĩu nĩ ndaigua nĩ mwambĩrĩria gũtake direction yenge atĩ nĩ ta arapingana na president rĩ. Ithuothe tũrĩ andũ athure na mũndũ wothe mũthure rĩ nĩ arĩ opinion yake ĩrĩa angiuga, na thirikari njega rĩ nĩ ĩrĩa ĩna independent ya mũndũ kũhota kuga ũrĩa we mwenyewe areka atĩa areciria. Niĩ ndinona Waititu akiuga ũru, it is an idea arageragia kũrehe yonekana no ĩhote gwĩka atĩa. Wambere ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtharia nyũmba rĩ, twĩtĩkĩre cost itũ tũrathiĩ na njĩra ĩrĩkũ. One, MCA witũ haha rĩ nĩ arĩ na mũgũnda akĩenderia bwana Wanyira Kanyira ekagũra hihi rĩ mũgũnda ũcio ũthiĩte process ya andũ atatũ nĩgetha ũkeke atĩa agũre. Weri gĩceria gĩa Kenya ũkenda kũgũra mũgũnda rĩ ũgũraga atĩa, ũthiaga ũka apply search, ũkona search ĩyo nĩkĩ, search ĩyo nĩ njega. Iyo nĩ thirikari ya kwĩra tondũ nĩyo confidential na nĩyo custodian a document nĩuga nĩ njega. Andũ aya mweri mena marũa ma nema mahirwo nĩ nema kĩ marũa planning rĩ nĩ ahũtũkirio maũndũ macio mothe. Koguo rĩ angĩkorwo nĩ kwendi gũkorwo handũ hatarĩ hega rĩ ta hau rĩ ndirarega nĩciagĩrĩire gũthario, no nĩ twagĩrĩirwo kwa atĩ tũratharia nĩkĩ, tuge atĩ twagĩtharia nĩgetha rĩrĩ tũkomece next time gũtikane kũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio, no tũkorwo twĩtiarĩ kũrĩha. At the end of the day rĩrĩa wathitanga mũndũ ũrĩa wa lands, wathitanga mũndũ ũrĩa wendirie, wathitanga mũndũ wa nema, nĩ kuonania thirikari nĩ yarĩ na mahĩtia ĩgĩkũhe approve ĩrĩkũ, approve ĩyo, na thirikari yeteire nginya ũrĩkie ĩkũ. So the end of the day yathi igoti-inĩ rĩ yakorwo nĩ igoti rĩrĩa rĩa ma rĩrĩa tũrũgamĩrĩire gũkũ Kenya, mũndũ ũcio mwaka ũyũ kana ũcio ũngĩ no akarĩhwo. No wana nginya ũhoro ta wa matiba gĩthokire kũheo after many years, gĩthokire kũriwa andũ all the other day tondũ thirikari process ya thirikari rĩ ĩrĩa yarĩ hingo ya Kenyatta, ĩrĩa yarĩ ya Moi, ĩrĩa yarĩ ya Kibaki, thirikari ĩtarĩ ngarũre process ya mahĩtia ma thirikari yanakorwo ĩkuo
ekuagwo nĩ thirikari ya iki nĩ thirikari ya ikuo koguo it is a process twagire uko tukimenya atiriri ta kundu ta Ruraya ri reka njame gukiria wega biu kundu ta Ruraya ri we nĩ ũthiĩte mũno Ruraya ona nĩ njũno inyuothe gũtimũthaĩte Ruraya ũngĩthiĩ Dubai ri mukao ũrĩa the best hotel wakĩtwo maĩ-inĩ kĩ thĩiniĩ nĩguo Edward Kennedy Airport ĩgũaga maĩ-inĩ ũngĩthira nda nyũmba ciothe na kĩrĩ rũĩ rwĩ haha nĩ beauty ya taũni rũgerete taũni thĩiniĩ na nyũmba ĩnyitĩte na rũĩ rũrĩkũ na rũĩ rũu kũu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ the problem is the condition of nema ũguo aitũ twageria kuga rĩ nema nĩ wagĩrĩirwo kwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ waku haha he rũĩ koguo akorwo nĩ ũgwaka rĩ ũgwaka na condition ĩrĩkũ ĩno na ĩno are you seeing itingĩhana na ciothe cia nema no maka condition ĩkorwo ciĩkĩ ciĩ tofauti. I think that's how I'm seeing it myself. Moses ndeto ĩyo rĩ ũngĩrora wega kũringana na ndĩramĩona rĩ kũrĩa andũ metagwo social media na andũ social media ngwĩciria nĩ mathondekire I'm sorry aingĩ matigũkena niĩ nĩ ngoretwo ngona maũndũ maingĩ tondũ ngĩrĩ media-inĩ na nĩ nyona maũndũ na direction ĩrĩa ĩtĩkagwo nĩ andũ a social media nĩ metĩkĩrire kana nĩ matuire nĩ journalist nĩo journalist na nĩo mawakiri nĩo borithi na nĩo majaji gavana waitĩ twakiuga ũguo rĩ kũringana na niĩ ndinona na mahĩtia gĩtũmi no ngĩthoma ngathĩti wega ona ũthikĩrĩrie nĩ kuona atĩrĩrĩ arauga watho ũyũ wĩkuo rĩ ndwatũrĩte kuo tene wahĩtũkirio mĩaka 10 rĩrĩa hihi mawatho macio matarĩ kĩ 2010 nĩguo nĩ mayokire ũrĩa wakĩte nyũmba ĩyo mbere rĩ ũguo mwecimu wa Ngũnjiri auga rĩ athire agĩka caci akĩenderio mũgũnda akĩheo marũa akĩhũrĩrwo mũhũri nĩ thirikari wetha nĩ nema gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa kana nema ĩyo nĩ thirikari rũhonge rwa thirikari nĩ thirikari ũngĩkona kambuni 10 ũcoke ũkona kambuni ĩngĩ nini ĩreyũkĩrĩria gĩtuĩke nĩyo yahũrire mũhũri na nĩyetĩkĩririe mũgũnda wendio kana ũndũ wĩkĩke ĩyo nĩ thirikari gũtirĩ nema thirikari gũtirĩ nema rũhonge rwa KRA gũtirĩ honge ciothe cia thirikari nĩ thirikari nao nĩ ndagũrire mũgũnda ndũraga kinya ndĩhaga marũa kũrĩ thirikari ndũraga ndĩhaga igoti kũrĩ thirikari gwacoka guoka atĩa okay nĩguo kire watho no watho ũcio wangorire ho njagĩire gwĩkwo ũndũ ũmwe wakĩte rũĩ-inĩ wendwe na mahĩtia nĩ ithuĩ twakwendeirie tũrenda rĩu tũkũhe ihinda rĩiganona either ũmenye harĩa rũĩ rũkũgerera iyo divert ndo kwana kinya itare na kuria kugene twe njoi cia na divertwo no rĩu governor aitu akiuga rũĩ divertwo andũ marona atĩrĩ ai ũyũ nĩ kĩarauga nĩ ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa thĩ koguo gĩko thirikari nĩ kũmomora wa mwega ũcirwo ta wa mũru mũgũri na mwene ũrĩa wakĩte handũ hau ndena mahĩtia tondũ hĩndũkio nĩ thirikari ũndũ wa mũico mbũrũ nĩ atĩ reke tũrore arĩa mararuta wĩra nyũmba-inĩ icio ĩti ya mwene nyũmba ĩyo tandũ kũrĩa andũ yaragia nao haha UK andũ makĩria ma 10 maranjĩra atĩrĩrĩ nĩ gwake momoro ithuĩ twathiĩte tũkoya loan tũhingũre biacara ithuĩ nĩ twamomorerwo ithuĩ tũgũteithio no koguo ndũrarĩ cuguri-inĩ ndũrĩ part of party ya niĩ nĩ gũtahwo ngũcoka njĩke atĩ niĩ wanjigũ ndathiĩte gũkombora kanyũmba hau ikonya wa mbere njuge njũĩ ciana thamio thĩ ĩno it's not a wonder ciana thamio kũndũ kũingĩ mũno ona nĩ ngũheanĩte mũhano wa Kiambu hai very good ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Phoenix Arizona mathamĩtie rũĩ state nyima na makarũkĩra harĩa bekwenda na toguo igua ngũnjiri akĩheana haha kũndũ kũingĩ beauty yao na airport nyingĩ na especially the US ciakĩtwo rũnjũ-inĩ and that is not a big deal ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũkorwo na managuo haha nĩ Kenya twĩtĩkĩre tũkorwo twĩ very honest tuhingũranĩre ngoro turute mũigua na mahira twari horore wa ma andũ mokĩraga makahoya Ngai wathiĩ kũmatha Ngai agũteithie wone andũ magathũkũma makagũra property genuinely na property yo agathiĩ ageka search gwa thirikari toguo iga thirikari ikamwĩra mũgũnda ũcio nĩ mwega gũra akagũra akambia process ya approval nenda gwaka nyũmba agathiĩ gwĩ the local government and county government gũkũ ikama approve na ikamũhĩrĩria mbeca nyingĩ mũno na ikamwĩtĩkĩria gwaka agathiĩ kwa nema ika approve
nigetha ake na rwongo rweke rwa thirikari rweko something twari agibeca nyingi muno mwere mundu maingi muno mekiritwo ugiaka ati warikia gucoka gwaka oguo waka nyumba yo yothe gugacoka gwatuika ati nyumba yo ni kumomoru. And let me also tell you something. Migunda yo andu aria mendirie ona jikorwo yendetio ingi yendetio na nguwira gwati yendetio ni ao angao nao undire wa mane ati arume acio bari guku barabara magithina Range Rover ni matongire arume aria angi bakimomorerwo na ciana ciao ni ciruka magaite guku igathurwo ni ndu wa mbeca iria maithe maire ndi ndiriga atiriri uhoro wa kumomora nyumba ni ndina problem naguo ni imomoro no imomoro a last resort andu othe aria ma approvete ne makimenyaga ni riparian mundu wothe wekite mahitie nigetha nyumba irugame hau ejera emwe riu no yuke momoro no yu arihu no ti nyumba no na kuria mundu mwe atwaro thibitari ongagererwo mai tandu investment yake cia muture wake cia thirira hau mundu ngi ature arihaga roni rwa nyumba ya momorirwo no mundu ngi nake mundu rume ature gukuna Range Rover obanaga ka mundu maria mangi mothe tandu riagire mbeca na mundu ngi ni ruo raria haria. I think we need to be very honest with ourselves. Neto tiraraga the president raigo uguo ndora ka ngwire we also independent thinkers dacio ni andu mathukumite na magikira indo ciao hau kugu ni ndiriga atiriri nyumba kimomoroi tukamba gutigirira andu aria mahititie nigetha yakwo tandu yakire igisupervise ngo ni andu acio o wacio moroka kumomora o makwa njera ngai njoria kiuria ni tuonaga nyumba ikimomoka thiku ici nyumba igakwo na ikamomoka nyumba yo haria rugamite ri ni thiete approval iria ciagirire. Yes. Nyumba yo yathire approval iria ciagirire atia imweri nituge atiriri na twete kaniguo gucia panel tuithuothe ya corruption ndi agite ikuonana muno makiria no riu ri ona ngoro horo wa nyumba icio irathario ri nyumba ithoraga andu ri na nginya muthita irathario ri nicio nyingi nyumba we ni wiceria ati igukiria gorofa ithano magikore na lift nyumba uko ni bicia kitu nginya gorofa mugwanja na itie lift na inyanya na itie lift na niguo guthia akuria atiriri andu acio ri o gwe MC augari hena ungumania urathie na mbere o gwe MC augari ni turetikia hena ungumania wiho no riu ri o gwe MC augari ni twambiririe baranginyo kuma kembiriria reke njoria kiuria riu ni ndi Ndung'u wa Bururi ni ndathie ndagura mugunda wakwa ni uhutitie rui haria ngurumo ndeciria reke thie njaka hau ngurumo hakuhi na rui thirikari ni yagirire kunjitikiria gwaka nyumba iyo hau ndiagirire at the first go no, at the end of the day ni ndaka nyumba iyo ndaka nyumba iyo nie ngimenyaga atiriri thirikari ni nema thirikari ni honge icio the iria irahuthira atiriri no wathie ni bakuhurira muhuri ne meyo reke njoria kiuria reke agree ne hoto the maraiga atiriri mena certificate tayo ike marahirwo reke thikiriria kiuria giakwa ni turathie process icio ciothe ngathie ngekirirwo muhuri njake handu itagirire gukorwo ngiaka tondu watho ni uregete ngorwo ngiakirira ngeire atia na approve yo atiriri how did I get that approval eka gucokerie wega atiriri how atire na ungumani urathie na mbere eka gucokerie ni undu muhuthu muno makiria weri uria tuwiri we expert wa media oro amigunda ni uwi do you know no njoyo kugura wagura eri uthiaga ukauga nwenda gwaka kindu ukaplanirwo we guti undu uyu ndungi ukaplanirwo ugacokoria andu akuka mariha thii kwa kanju thii kwa county mwikoro planning mutukirio planning murehe nema mwikiata na moka the ground kimajuka ground moka makarora maka approve weri uri media ini urakurekate uraruta no mwatho ma thirikari magire mothe ni wekate ni wagara nginya mwisho. It's not for you to know the distance yaro wena keria kingiri it's not for me to know abatika kanyira nigetha tutikanine airtime ya muhuri thimu twambe tuwe thimu kamwira tuthiete na mbere niguo aya turoka kuri we kanyira tuwe thimu Kameme TV hello Ndung'u tukumie Jesu Kristo rosine tumukumie muno horo wa kijana msafi Kirinyaga kaunti tutena uru twina thayo na andu othe makirinya merorere Kameme thank you nundu ni manutite niyo namba imwe thank you mbere rusini rwa umuthengetheria tongoria suni andu mabata twagitheka na ni muraririo ndu ure wagirire wa muingi wa gutethia muingi Ndung'u ngitonya thiini wa nderetie ngwetaga kuga atiriri ungiroria kiri imwe ya president maundu maya make manene athondekete ni magwaka manyumba ariko president ndirarigwo yonekie ya kya manyumba ni kiriku tondu wa kuomorera andu manyumba ori arani ndi manyumba ori tutena nyumba cia kwigana ni arabota kuomorera andu manyumba kaundu kau kange joke ngiria tire Ndung'u
ndirathokire ndirarora president thirikari bandu ba akorwo nĩ marenda gwĩkĩra kĩoneki gĩa gwaka manyũmba gĩkorwo kĩ igũrũ rĩ mangĩagwĩthirie thimiti ũkorwo tena taxi rĩu athiĩ kwĩ thimiti ona nĩ korongererwo rarĩ 620 rĩu thaa ici wĩ 650 rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa waroria mwena ũcio ũkora nĩ kĩrabĩrwo woka mwena ũyũ ũngĩ wa manyũmba na ũkomorwa ũkoragia president atwerekerie mwena ũrĩkũ mwena wa cioneki ici ciake rĩu ngona atĩrĩrĩ kĩoneki gĩkĩ kĩa manyũmba kĩahota kwaga gũkinyanĩra tondũ ona wagĩtua gwakĩra andũ manyũmba ndũrĩ ũgakagĩra mũndũ ũmwe no rĩu watharĩria arĩa mena marũni mena manyũmba maingĩ watharĩria arĩa mena manyũmba ta 10 kana watharĩria arĩa mena manyũmba maingĩ ndĩreciria wenga andũ ta 20 nyũmba-inĩ ĩmwe koguo kameme ture na kĩo yanyu nĩ njega so yanyu nĩ njega thengio mũno kijana msafi geithia mũno andũ ake a mũtũgũ thank you haya tuwe thimũ ĩngĩ ĩrĩkĩra good morning Kwana pia Ndung'u. Ndĩmwega mũno Gatheru, good morning. Pia na ukari na Gatheru kuma kama ndetorwa huwa. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Gatheru. No ndio yake mwĩkĩra broko mũno witwa kama. Shukran. Na karione karokie kwa ngai ya simu wacio. Toitheka. Ekajia pe Ndung'u wa mburu. Umomori wa nyumba na yo hiri. Yeye ana ikimomoro arĩa mendirie cia icio magati ukome thĩinĩ. Ndona bia nĩ manairwo cia mũingĩ na makĩtoria metire mabatiĩ nyũmba ĩkĩmomorwo mũndũ ũcio abatiĩ akorwo thĩinĩ ndabatiĩ akorwo na kũu nja agĩthiĩ na ngari cia goro kana kĩrĩa araha ciake na kũu nja nake mũndũ ũrĩa wagũrire kĩaya na irio ciagĩthĩnĩka ũndũ ũngĩ wa mbere mũndũ agũraga kĩaya handũ nĩgetha ageteithio kũrũinĩ kana ciana ciake igateithĩka nĩguo no rĩrĩa ũkũmomorerwo nyũmba rĩ na nĩwaneria mũndũ mbia rĩ na mbia icio kĩna mũndũ wahatũrĩte na thĩna ithatũ kwĩna andũ matiagĩrĩire njoke njuge atĩrĩrĩ ndũmĩ mũndũ angĩgũra mũgũnda rĩngĩ ũturumĩte rũĩ-inĩ rĩ ndũbatiĩ gwĩkĩrwo atĩ mĩkana ndũbatiĩ gwaka nyũmba hau kana ndũbatiĩ gwĩka atĩa njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũcio thirikari ĩbatiĩ kũrorana naguo na gũkinyia hau na ndereti yanyu nĩ njega na wona Jona Mburu mũgeithire mũno aya nĩ thengio mũno Gatheru ũcio nĩ Gatheru ekũrĩa mwena wa Kamae thĩinĩ wa Lari tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello good morning Mr. Boro good morning Joe Mondia ũhoro wa Rũirũ ũcio Joe Mondia kuma Rũirũ constituency kwa mũhecimiwa Kĩng'ara nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ngeithĩria hecimiwa acio othe Toitheka na ndakena muno nĩ kuona Kimani wa Ngũnjiri nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ nyonaga nĩ njamba ya rũrĩrĩ hakwa thengio my brother ndigakĩe kũmisquotwo njoke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Boro niĩ ona nĩ kũmaka ndĩramaka nĩkĩ tondũ ndarora maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ onawe no wĩyũrie ciũria tareke nyambe ngũcokia na gũkũ kũrĩ Wanjikũ wa kawaida Boro ngwĩre atĩrĩrĩ about 3 months ago rĩ andũ arĩa marakĩte fioski cia kwereria boutique na andũ along Thika Road ngiheana for example na harĩa Thika Road ũgĩthiĩ Rũirũ harĩa andũ marai na fioski makĩte hau magakoroga magekĩra tairo ciokire cikĩmomorwo ũtukũ mũgima ona matiaheirwo notice ona matierirwo atĩa icio cio ngĩthiĩ Kimbo ũthiĩ Kenyatta Road gũikũrũkĩte ũguo nginya Thika mokire makĩmomorerwo ona matiaheirwo notice ndacoka ndakompea na UK moro icio ciramomorirwo na iria ingĩ cirathiĩ na mbere na kũmomorwo rĩ ndona rĩrĩa Wanjikũ wa kawaida aramomoragĩrwo kana nĩ nginya Rũisambu nginya kũrĩa kũngĩ rĩ ahecimiwa na atongoria arĩa tũthurĩte matianyurire makirĩte ki no rĩu nĩ tondũ nĩ kwamomorwo nyũmba nene rĩ cia andũ prominent cia andũ ao rĩ andũ moya-inĩ nao rĩ nĩ marauga na nĩ makuga na niĩ ndiraregana na ũhoro ũcio marauga ona tukirwo tuthamie njuge atĩrĩrĩ ona wahecimiwa nĩ matũrorere gũtirĩ wanda na wa mũgongo wa mwega ũtuota wa mũru angĩkorwo mũndũ ũrĩa wakĩte harĩa hakuhĩ na barabara kana hakuhĩ na rũĩ wakĩte gakioski ka ngiri 40 nĩ karamomorwo rĩ nĩkĩ kĩratũma maigue ruo nyũmba ya mirioni kana bilioni ĩkĩmomorwo na mũndũ ũcio wakĩte ya bilioni o ũguo athĩnĩkire noguo nakĩra wakĩte ya ngiri 80 kana ngiri kana rĩmwe anaugire kana tigo mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ nĩguo rekei tũcire wa mwega ta wa mũru njoke njĩre mũndũ ũgwĩtwo Ikonya atĩrĩrĩ mũhecimiwa wa Kiambu na nĩwe majority leader na nĩ ngũ support mũndũ ũgwĩtwo Kanyira gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkaga maũndũ mega kana tũkaruga irio thega tũgacoka tũgekĩra gathumu tũcoke tuge atĩ tũtikarie no nginya tũrĩaria rekei tũrore maũndũ kũringana ũrĩa tũikarĩte harĩa tũkinyĩte Wanjikũ Mbũrũ nĩ hagũkinya handũ ona ũguo mugaga 2022 ũgakinya handũ mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ gũthurana
kau turarora maundu tukona ithu ni twarutire wira witu twerirwo tumire thuraku ni cia kiumirire no cio imirari ka cia tigirwo riuwa-ini ka ithu turorete naku turacokire tureo au kae thimu yake yakirengeka na negwaria maundu jo mundia na neguo guthite thengio muno jo mundia ni undu wa gutuhurira thimu na mwiroreri wothe uratuhurira thimu thina mbere na gutuhurira thimu no turathii na mbere na nderetie batuma haha he kanyira nguga atiriri tukoragiriri horo wa umomori wa nyumba gavana araugite ruwe ruthamio marari mawoni make ithu twari mawoni maitu muthikire ni uga mawoni mao na ngona ta turatora ndirio ndona ta hari handu turoragwo ithuwe ona muthikiriria ta riu ungithi haria Odeon uhaice ngari bathi muthie ndoka kaingira ngari twakinya haria ngara ngari iyo iko na marua mabarabara worie muthike na mucokerie fare worie muthike in fact wathie ringi kana ni handu gukiraga na guku Elbago na guku ngari anyitwo ngari no ndina marua muthi tokeni wa mutiga barabara wa muherithia niki ndirenda kuga atia angikorwo thirikari ni nema kandi honge ciao ciikire maundu macio thirikari ni yugi atiriri andu aria mari tuga wa mwego ciro twa muru andu aria mena cioski matwete marihite kanju ona imwe ciakirwo ni kanju na magikomborithio ni kugie na miario ati kuringana na gitumi giki twamuhe kinya mwaka uyu githira tondu nturonire barabara eno ni harageirio ndungu wa thirikari gwa kabara gutige kuoneka tatare kuherithia andu na mutikambe kuriha mucoka cokia hathara yanyu ina mutikambe kuriha kinya December ucio niguo rata kana tondu ni tumire muwe mbeca cianyu kinya tumaroni muige tumawira tuuri ni tukumuriha mbeca ciganona muhote kuma wira-ini uyu muthie wira ungi kana tukuburuta hatu mutware haha ucio rutwari horo wa Wanjiku ucio munini oro wa Wanjiku munene ri uyu ri na nyumba ici ri nake ekuotaguo gutige kuoneka tondu roka ugeciria overnight andu magoka makamomorerwo matiramenya ni naku amwe yao makarwara amwe yao magathie wodi ukimenyaga andu aya ni mari na ciana marategemea watwikire horo wa kuguthondeka mawira ni mwa priority iria ikoretwo kuo angikona mawira turathondeka ri no kinya tumenye atiriri tondu ne twa gutha mall ino ri iguru ria mundu mwene mall ino ri ni mawira maigana twate hena aspect igire iria ci haha ri hena andu aria makomborete nacio tio turaririria acio by all means moshimwa ni guciona ni ugwitikira tondu matiari part ya process ino ya gwaka nyumba leo jugire ni aria makwitwo ni ngari na ni wanyi arauga atiriri andu makwitwo ni ngari iriku ino koguo ri kuthige matikaja uhoro wa mwene ngari mwene ngari ri athire akanyumba no watho ugite atiriri haria wakite nyumba iyo ri tiho wagirire gukorwo wakite ni tondu riri kwaura ri nyumba iyo yaku ni iratuma no wagirire gukorwo muhaire haro wagirire gukorwo watho ri ni kuringana na uria ni understand ignorance of law is not botiga ikonya ignorance of law is not kwa ri we uraka nyumba iyo ri na gikiri kiuria giakwa kinene ri we uraka nyumba iyo ri githe ndũkĩagĩrĩire then gukorwo kimenya ona ũgĩthiĩ kwĩ contractor ona ũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩire gukorwo agĩgwakĩra nyũmba rĩ no wagĩrĩire gukorwo kimenya atĩrĩrĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ ndingĩaka barabara handũ hena aya mawatho macenjirie handũ hena rũĩ atĩ tondu igwa yangi mawatho macenjirie make watho ni uka ugacenjia aya taru a UK makite mbere ya nginya watho guka na ane macio guka na gutabiu na mayokire sheria ane mayokire 2010 haya thikiririe na mbengwire ndumbu handu mukenya wa kawaida athia akagura mugunda na kenderio na approve ro mothe ni thirikari atua gwaka aka nyumba aya roni nekate mundu njao hakaiga atiriri ati ni flightway ati ni hodege cia gundu na mukenya wa kawaida we akiro na wendo flightway kana ni ndu andu aya moka kumura ni expert ya maundu mau mundu ucio ku approve no wa gukwira atiriri na mugunda uyu uragura haha tiri uyu no kuire nyumba ya gorofa 2 kana 3 tondu ni ndikio horo atiri ni tiri wa gukua nyumba gorofa cigana haha ni hari njira ya ndege
we njira ndege ko hana ithe we torami we ui ukamenya nyambo ya ngari mundu kio gututigirwo andu megwitwo expert thirikari tumarihaga magoti ndigetha matuheage motaro mau nuko gutigituika mwera wanyu ni kuoya mbeca na ni warihia to uiga nyumba iyo irihitio ni thirikari miaka igana land rate hau marihita land rate miaka igana miaka mingi muno thirikari ikoya mbeca icio and the same government igoka kabere thiriga ungikorwo ni hagia nindi ya gwika ati yake kumomoro no ndaiga atiriri mundu ucio ni arihwo hathara yake ndigetha agethe handu hangi yake nake mundu uria wekite mahitio ko mahitio mekitwo nake akorwe njera mundu ucio wahetitie ri mundu ucio wahetitie mundu ibanda ro tere twakuruta hato twara twariri ibanda hingo ya campaign tutiaragia niguo tutibaragiria ndo ibanda twari horore wama turekaga mendiera tukimeraga tukamu protect kugu ni ngorogo nju ya tiriri hingoro wa thuro ru nyingi mere tiriri onjiko ni hage ni dia ko expert barabara mere tiriri ru tuguthie haha ya tukumutwara haha muthira kana tigo guo ingienda kuga atiriri kana nitukuhe mwako umwe utekuriha mbeca cia thirikari ndigetha ucokie hathara yaku ukahota guthia thirikari yagire kuga atiriri ni twahitirie mucimo ni akiri twamuheire marua ni twamuriha thii haha kana direction wewe na kamiti-ini ya migunda yes riu ri de kamiti-ini ya migunda na kamiti-ini ya migunda ri kwi mawatho maria tukoretwo tukihutukia na noho my brother igenda kumwira atiriri kamiti ni rutaga wira uhoro wa mugunda arwara kare ni ithuĩ kamiti itu ya lands turahutukirie turauga mugunda uyu ri mwene ni mburu no process ri ya kugura ri andu a thirikari ni mekire ate ni mahitirie na magikoni maika mundu matagirire na twa recommend meko investigation na machargewo tadu we ni we MCA ithuĩ tutiri andu akunyita andu tuli andu akurecommend when we recommend thirikari gathi na ki na process iyo engi koguo ri handenda kuga atiriri oria tugire wa mwega ucio ta wa muri ri hae kindu tukwenda gucira tau na UK Center ri agikorwo ithuĩ ni twerirwo tucokere githurano ni kutondari kituthiacokerire githurano aikorwo acio maĩ na kutondari riu ningi ni twambiririe ningi haro ingi ningi ya kutondas ati judiciary ya na kutonda ningi tutieka ate tutirumirira let everything due process yo nduri itwarithio ria agiri no no gwega muno MCA uga ha muno makiria ithuĩ no tutuike andu metagwo letwa ri urumo itangihota kuga kana ni kuhenia andu kana ni gutuika conmen kana ni kindi uria ingihota kuga tondu nima ni ngihoya kura kurura nderaga andu ki andu akwa we ukihoya kurura ki andu aku utangicoka matware na process njega ri ire yagirire ri no ukorwo kimamisiriti na njuge atiriri he muthuri ucio wari horo wa ati andu amena kiosk igithario na ki abunge matiraragia ucio naguo ndacokia he mubunge wa area yo mubunge wa area no agire gwikate augire atia na agire ko protect andu acio atatu athuretwo maitho make gwakwa maitho 10 ri he andu twakite thoko atumia watura mauragirwo na tugiaka thoko na ndacoka nige kiosk irari ho cia bao irahia turaka kiosk icio na ndirandikire marua tondu ni yoka igitharagio ni andu acio acio a barabara ndiramera listen mbeca ciakire haha ri twatumire kiruta milioni 3 na mbeca cia thirikari para ino ni ya thirikari ukai turikanire mohe time ongo ni kweheria andu akwa ri tondu tibara muraka riu ongo ni mukweheria andu akwa barabara ri haria mari ri tondu mbeca cia thirikari ri tugie na uiguano uiguano ucio niguo bango wega kuri guka o andu acio ningi ukihure mabati mau uhure ndu icio thonyarire no makoma iguithio uria MCA uga process ndekireo na urera twike atia twikio no ucio no korwo igagira mutumia ena ciana inya uru ombagi twira thutha miaka 20 ena ciana inya gutwira ati ni unge ati ni we hingicire avana ndu ikari rake nginya ga kana uge mwana ucio ndare waku na ni woi kwenda ng'ombe ni kwenda kamukwaka athiri ndungi ndiramenya kwena SMS nyingi muno itumitwo reke tuthome imwe ciacio mburu ndina kieha ngeigua ati njui ithamio hatire handu hange hatigarite tiga rũĩ igũrũ ngai niwe wombire thĩ give us a break aya ucio ndanatigaritwo riake ndigũcenjia rũĩ ndũngĩcenjia rũĩ mũkaro that's the fact get off river path to avoid flooding in future okay kugeria gwiciria guthamia rũĩ no nginya nyingi wicirie rũgũthamirio kwaho Kiambu kwina gathina Juthufu gatunge msafi akauga eni muno ona andu a Mau Forest matige kugio mutito niguo ubatie
Waguthamio. Ate tuthamie mutitu tutigie andu aya Bruno akauga nie Waitito no njugire ni agwite mathabu biu na ndingimunyita mbaru ona hanini angiamba anyorokie Kiambu mathina mathire acoke aingirire wira wa thirikari nene no nyoneta ageretie no riu no njugire athuthurie tondu ahana beneficiary wa gwaka mai iguru cio ni Bruno. Mburu Martin nake akauga ni atigane na rũĩ tondu arukorire o hau. John Tiers Cairo nake akauga actually you can't change the flow of river, the thing we can change is what is standing on the river, so I think the demolitions are good. Ucio ugite utire hindi tungicenjia rũĩ mukaro no tweheririe indo iria cie njĩra-inĩ ya rũĩ. Munyire wa waya ekuria mwena wa Thika geithika muno munyire nie ni ndaregana na gavana wa Kiambu o ruhonge ni rurekwo rurute wira waruo. David Chuaga Njenga ni mamomore nginya KICC sisi hapana tambua thitima ni iyo maguta nimo mau gas ni marongereire taxi ya mitungi muthe kwanjia kumomora watatambua. Uguo niguo rauga kuria Facebook na Twitter na SMS na nenda-inĩ citũ ciothe cia mohoro. He handu ndona kiuria hau kiuria gioka wega. Rũĩ gavana raugire mundu aheo mundu ecirie uria rũngĩthama nigetha rũehere njĩra-inĩ ya nyũmba. Process iyo ĩngĩrutĩka wĩra na njĩra ĩrĩkũ bwana Ikonya? Nĩ twarie na mũndũ ũyũ mwene mũgũnda ũyũ ũngĩ na kana hau hangĩruta wĩra atĩa rũĩ wa rũthamia rĩ ũkũrũtwara kwao? Ona tigo gwĩciria Waitito wenda gwĩka nĩ rĩrĩ nĩ kũhingũra debate ĩyo tuma nayo haha. He njĩra ciũkagwo nacio cia rĩrĩ cia kwambia kũhingũra andũ mambie gwĩciria na andũ acio othe ndaigua makiuga atĩ haha rũĩ rũtirĩ rũrarutwo mũkaro. The truth is matukũ marĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ njũĩ nĩ ithamagio na rũgathama na ũhoro ũcio ũgathira. Let me give you an example. Ha Kiambu Road haha Suraya ithe hatirĩ handũ hatũraga he swamp hau haha na hara reclaimirwo rĩu. It is now reclaimed. That I can tell you expert here about wĩra ũcio tondũ ona nĩ saide maruta wĩra ũcio hatirĩ maĩ magoka hau rĩngĩ maũndũ marekwo but rĩu tũraiga nĩ atĩrĩrĩ ona ithuothe haha gũtirĩ mũndũ waigua akĩrega atĩ nyũmba ĩmomorwo. Aca kĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ andũ acio maramomorerwo tondũ hingo arĩa mekaga ũguo nĩ kwarĩ kĩhoto kĩrĩa kĩarĩho nĩ marĩhwo. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nĩ mbambe marĩhwo na mũndũ ũrĩa nake wekĩte mahĩtia nĩ athiĩ njera. Simply that is what we say. Ũrĩa mweci mauga nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrakararia twauga kĩhoto mwanya fiti na mwanya wa mwega ũcirwo to wa mũru. Aya mũthikĩrĩria ũcio rĩ mwĩroreri rĩ akenda kũgũra mũgũnda rĩ arĩgũra atĩa? Ithe ndegerera wabici icio yangĩthiĩ agũre acokerwo mũgũnda ũyũ wendeirie wa thukuru ena mahĩtia. Tũratetera mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mahĩtia thĩinĩ wa waki ũyũ wothe thĩinĩ wa ũgũri wa mũgũnda ũtarĩ na mahĩtia kana tũratetera rĩrĩ oneheria rũĩ tigana na rũĩ. Nĩ andũ igana ũmũthĩ magũrĩte mĩgũnda marerwo atĩ nĩ harĩ bypass. Botiga Ikonya tigari rũĩ akerwo atĩ we ũkagũra mũgũnda na wĩna maratathi mothe na waprovirwo nginya gwaka na nĩ wahetwo nĩ wathirio gĩkacanji wacoka ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ Eastern bypass yabangĩtwo atĩ ĩkagera haha atĩ ndũrĩ mũgũnda we ũngĩamenyire atĩ Eastern bypass kũrĩa kũgera na thirikari ĩyo nĩyo yakwa approveire. So what is wrong nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wakwa approveire ndakĩoya mbeca ciaku we ũgĩtunywo mũgũnda ndake akorwo njera. Mũndũ ũcio wakwa approveire rĩ nĩ thirikari tondu honge cia thirikari ri ni cihitugagia maundu maya otani thibria kurihe tondu hatikire mundu ungi na gutire thirikari igire na angiko ne thirikari iria yari yakuya ya president wa hinda ihetukuri na kiuria giki ndire ndiragia na mundu kunjokeria tondu wa riri watho he uria ugite watho wa 2010 twarie tigana ina nyumba iria ciakitwo before that tondu ici nyumba imwe ni urona is a new building ni urona ino ti nyumba ina miaka 8 East End Mall iria ramomori we ti nyumba yakirwo ati before 2010 ni urona yo ni nyumba njeru riu ni ri ni ndoka ni ndirenda gwaka nyumba ino watho ri uria ugite ri ni ndathie ndahitukirio regardless uria watho ugite ri thirikari ni yathie thirikari ino turario horo wayo thirikari ino ni yathie ya approvera gwaka haria itagirire gwaka kuringana na watho
Uguo ti kuga hau hena ungumania urathie na mbere mweshimiwa. Hau ni waratuka riri. Haya, agikorwo hena ungumania urathie na mbere ri, mahitia ni mao. Mahitia ri, ti mocio agitongoria ungumania ucio. Mundu ucio ni wagirire. Utongoragio no. Utongoragio no araheana marua. Araheana rese no kaira no machiori. Uri araheana no araheana. Wakiri wa expert atiriri. No age kuhakwo. No utukie. For your own ignorance kana hii ni kuhakwo kana niki. No already ri, no wa commit offense. No commit offense. Tano riri. Nema, and I want to say here, I don't understand wega tutige bitina na uiru na uru wa ngoro. Ona ro akora kwa kagoindo cio ciothe na kuria gwake to Dubai moka iria-ini thiini ri. Ni condition cia nema heana ku. Makamwira wera wakamuka ya maine environment tukwedo tukodomire condition ici na ici. Koguo ni kuga atiriri nyumba MCA akiheo yakuwe na rowiri no heo condition itagirire cia ki environmental impact assessment. Impact assessment. Uyu nake heo different. Tadu hane alingana mugodo akuwe na rowiri condition ni ici. You have to pay more, you have to maintain this na kana hatingiotekeka. Wero hatingioteke umuthi uyu ri na ni kwitenda gorwa double standard. Thirikari ri ni twari claim iria na Ivacha kwa twakakiria port. Are you not reclaiming? Yes. Onaramu. Onaramu, we are reclaiming. Turaita tiri na tiri tukaclaim kutindeka iria. Tukaretindeka pio. Tukeka atia. Haya. No cio tundu mweru. Tundu mweru. Ogithio sareri ari. Dam saitire rari haro kinjira Mombasa hii. Kibarani. Ile tikuri claim rari claim iria hau mathondeke bank. Ogithio Australia ari. And I like MC. It was the focus on that. Kana ni tribu tongithio Australia. Wone kuria Australia ikiremete iria. Acres and acres, kodu kwa soka wadone ko town, itali onekana. They had no land there, but iria na yokete muno. They have claimed, makaro mela environment ekeria. Egavi magakiri mukuru kune muno. Thousand and thousand of acres. Watu agere kugahani atiriri. Utio dota ageko. No wekwo ulekanyera uga atiriri. Wa mweko cio twake. Second, tuitekera kulumela sheri. Aiko unaguo ginya order cia heano ri. Ningi ni twakinya kurega order ici tuike tuikurumirira ri. Maundu ma ni meguthuka. Ucokoro riri. No igo kuhoro wa national service, kuri horo wa riu gutharia nyumba, kuri horo wa corruption. Let me tell you, itekuhitia ciugo ciakwa. Ka maundu ma mothe ndeka mwisho ri, maicokera muthini. Tando igoti ya haica, mai mahaice, mbeca icio igatuka ni kari gwandu acio, igacokerwo u. O muthini. Ungro muthiritia magutore thiete ri. It's unbelievable. Tureta one that parita. Kogu automatic. Hidio horo yohana wa thikari ria na ku mbere. Nigo kwanaga. Yes. Na nifo liwe na magu. Ucoko wone atiriri. Niki gutuma andu amwe mekigia makaigwo ni thirikari. Turukana marekigirie. Marekigia biu. Marahinga maguta. Marekigia biu. Thirikari yathi ku negotiate. Ekamathaitha. Ginya maratu kan meko becire mekwenda ni gukuba kuna gukwendekana ngori atiriri miaka 55 ri to mati akire na magutari maratura maria igoti riu igoti ria wanji kuria kahua ria macani ya kiria kingi niyo mariaga no after 55 years riu ri ni gwatuika atiriri ni maiguiro na maigwe meke atia ni ndira kuga atiriri na ni nguria konya kwenda ujire we ungienda thirikari mwena wa guthaithwo kana mwena wa guthaithana Edi. Ago? Kone kiugo uga. Hari ngori atiriri. Turacokerera undu umwe kihoto mwanya fitina mwanya wa mwego ciro ta wa moru. Kai mawatho maya matakoragwo ku hindi ya campaign. Hindi ya campaign gutire nyumba ngi momoro, gutire kiosiki ngi momoro. Ona gutire huko ngeigatwo. Na gutire huko ngeigatwo. Uguo nita kuga atiriri. No Wanjuku ni athakagirwo hakiri. Media ore njugire. Media na bunge irutaga wira omwe. Otho bunge niho tukwire muhechimwe ni rathie ikahana tereka atia. Tirogo mahani na tia ndothe. Ndokaga no guogereriri. Andu a media na andu a ateti no manyitagwo Friday. Gaugatiriri. Nie ndi mundu wa media. Ndathomithirio kindu kimwe gukorwo ri voice of voiceless. Yes. Thauti ya mundu ria muhinyiririe. Na nikio ndiroria atiriri. Niki hindi ya campaign
tau ndigwire county government ya Nairobi ikiuga ati matatu itireingiraga kuringira matatu ici cia cireingiraga ta iraingira kiria ya Nuhu aikaingira ndekanine ndeka ithano ukarigwo atiriri no uma thika no oka waterwo ngara wina murigo indwero we muthiniki okuya mbeca ingi urihe ngari ingi wariha ngari maita meri kwaga gwiko guo hindi ya campaign niki mundu ria muhinyiririe arathumbuka thutha wa ithurano turikirie hinga nderetie no na kinya ngwire undu umwe twina thina bururi wa riri wa ati ithue especially ithue atongoria ni turabatara andu njamba cia ruriri gwikirwa andu matari na guoya maigaga uria kuri exactly tigetha maige undu uria kuri makenia mundu kana tondu kurerwo gwikororwo na andu mari aragi uria kuri because turaria horo wa maguta kugia goro bururi renja maguta turaria horo wa sukari bururi wena arimi aigwa maregete kurihwo turaria horo wa mbembe ku import kuma Brazil bururi wena andu maigite mbembe micii magite gwa kugurirwo na stores ihire mbembe ucio ni bururi something is very wrong na no ngia tungeria undu umwe koguo ni kuri andu marutagwo ni Ngai hingo ena ta angibaru wangu njiri na mundu tani twaria horo ria wama ora guguthigo no ngia tungeria horo wa Njiko no ngia tungi protect wa Njiko tondu ni maundu marendereirie andu akia Kiambu hingo tweka campaign horo wa marihi nimbe gukathi I will live up to it ndije marakereria tondu ni ndathururwa hapana no ria tugeka ndeka mwisho ri tweka campaign ri nitugathi kuhe andu mbeca cia mumiaci tondu twathukirie cukari wao ri tukamahe mbeca nigetha matwe kura thank you muno Kanyira thank you muno Mheshimiwa shukran thank you so much ni ndu wa guka muroka twaranirie tumenye maundu maikaire atia undu uria mwega muno na gwenda Kanyira don't take offense ni tuikaranitie muno na Mheshimiwa Kimani wa Ngonji na tugaikarania na Ikonya uhoro ucio wa kwaragia mundu atari na guoya andu marie nigetha riri tondu guo noguo tungihota guteithiriria Wanjiku Kanyiro nawe thank you muno gwitigira ri ngurikia na kuga u niki gigituma andu aitu matie gwitigira na kiguya kirumetwo maita magana meri ifact no wa BBI muroneri thank you muno